Ujitikirie tu nguhoe uteithio wa mundu umwe tu ndaguthaitha. Ndi mutumia urokire kuhurira rucini nie e bururi-ini wa Kenya ahurira njira. Muthoni ni ndirakuhoya uteithio tuma undeithie na mutumia uyu ahurire akiriraga tu. Ahurira etagwo Gladys ajira mwana wake ni aragire na accident ya bara e motorbike-ini. Aragia na accident na aroine kakoguru wekiritwo cuma no na cuma ira ciikiragwo ithecetwo o ikahana tari kimubiringo na ni mwanake mwanake ucekiritwo cuma icio na ni nginya ndina mbica ciake murato ngithangwo ni ekiritwo cuma icio na ari thibitari nginya thaici na mutumia ucio ndari na uhoti tondu muthuri wake ni arega gukua na ndari na hinya na wira wake rutaga wira wa biacara tu mwana ucio ni akoretwo agithondekwo thibitari-ini ma etagwo thibitari yo itagwo riri rugama hau nguthomere itagwo General Hospital e Mombasa Coast Province General Hospital Mombasa kuu nikuo mwanake ucio akomete na ritwa ria mwanake ucio itagwo Kennedy please njitikiria tu tondu maundu maya tugayanaga na inyu na tondu nie ni undu ni uhutire na ni mwe nie ndiukaga haha kuuga uu ndaguthaitha tu mwana wa ngai nie mutumia andereire ruciini nie itokirite ndarigwo uria ngumwika anjira ni ahuthirite mbeca nini iria ararĩ nacio tondũ arutaga wĩra tu biacara ũguo na ena ciana na mũtumia wake nĩ akuire mwana wake rĩu sofa nĩ ahotete gwĩkĩrwo cuma na e thibitarĩ na nĩ ngũkuonia nginya mbica ĩyo haha ena cuma ũguo kũgũrũ gwake kwa left rĩu harĩa hakinyĩte nĩ abatara gwĩka operation ĩngĩ ya kerĩ ĩramũrĩa ĩrabatara 53 nĩgetha ĩkwo operation ĩyo ĩngĩ ya thibitarĩ ararĩ na motorbike akĩguthana na ngari akĩguthwo akiunĩka ngakũrũ ihĩndĩ rwĩkĩrĩtwo cuma niĩ mũtumia ahũrĩa rũcinĩ arĩrire njĩra tĩrĩ Muthoni ndakũhoya tu ngai tondũ ma nĩ agũteithagia tu ndeithia tu ũrĩa wothe tu maũkũhota tu ma niĩ nyone tu mbeca icio 53 mwana wakwa ekwo operation niĩ mũtumia ũcio ndimũĩ twaririe thimũ-inĩ menyanire nake hau na nĩ ndĩmũhoire nginya na mba yake ya thimũ na ndamwĩra niĩ matonĩ ndĩ andũ bamĩrĩ nĩ ngũhoya ihoya rĩrĩ kwĩ ngai tu angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩra gũteithia tu mũndũ wa ciringi 5-10 itiregagwo ciringi 5-10 at least biro yake mũnyihanyihĩre rĩ ndakũhoya ngwĩnyihĩirie tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũngĩhutio tu nĩ ngai ĩtĩkĩra gũteithia mũtumia ũyũ nĩ ngũgeria mũno tondũ mbica yake ĩ haha mwana ũyũ na ndiĩ kana nĩ ũkũhota kũmĩona wega screen-inĩ nĩwe ũyũ wĩkĩrĩtwo cuma ĩno nĩwe ũyũ ũkomete thibitarĩ no nena cuma magũrũ nĩ ekĩtwo operation ya mbere agekĩrwo cuma icio na nĩ arabatara gwĩka operation ĩngĩ mwana ũcio nĩwe ũcio akomete thibitarĩ twaririe nake na ndamera nĩ ngũbatara niĩ nginya indo ingĩ cia gũgĩkorwo atĩ nĩ ndĩrona nĩguo na nĩ twarangĩtie nake mũno mũtumia ũcetagwo Gladys please angĩkorwo ihana ũhote kũmũteithia nyandĩkĩra tũgĩkorwo no wende ngũne namba yake ya thimũ tu mũteithie ndekũrega ciringi 100 ciringi 10 kĩbaũ nĩ ikũmũnyitĩrĩra tu mwanake tu ekwo operation ndarĩ na thĩna ũngĩ mwanake ekwo operation tondũ nĩ arabatara gwĩkwo operation ĩngĩtiga ĩno na arabatara tu 53 ndamũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai tuma niĩ ndĩmwĩnyihĩirie tondũ mamwana ndeithio na niĩ ma tondũ nginya gũthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa no kũndeithia niĩ hamwe nawe no tũhote gũteithia mũtumia ũyũ tu na kĩnini kĩrĩa ũkũhota I beg you in the name of Jesus o kũrĩa guothe ũrĩ ĩtĩkĩra tu tũteithie mũtumia ũyũ etagwo Gladys na mwana wake etagwo Kennedy ũcio komete thibitarĩ niĩ ndiendoka haha kũmũhoya mbia nĩ mũoyo ũguo no nĩ ndamũhoya tu mũteithie mũtumia ũcio tu tondũ kĩrĩro kĩrĩa ndĩrĩire rũcinĩ matũ-inĩ ona thaa ici no ndĩrakĩigua mũteithiei ndamũhoya na tondũ ngai witũ nĩ amũrathimĩte tu kidogo yenye uko nayo atashukuru please na nawaomba katika jina la Yesu na no njĩte mũtumia ũcio haha na thimũ ĩno ĩngĩ yakwa mũmũigua kĩaria mũndũ gwĩta gwĩtĩkia nĩguo tondũ nĩ nyendete gwĩkĩra maũndũ mothe tu ũtheri-inĩ nyandĩkĩra hau tu angĩkorwo nĩ ũkwenda ya Coast General Samuel nĩguo aranjĩra seno mwas ĩretwo Coast General na nĩ ndamuonia video ĩretwo Coast Provincial General Hospital Mombatha Coast Provincial General Hospital nĩguo ĩtagwo na nĩguo ndũmĩire na nĩkuo tu mwana ũcio akomete ndakwĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu angĩkorwo nĩ ũkwenda thimũ-inĩ yake ũtũme mbia icio rĩ reke tu nyandĩkĩre hau ngũtũmĩre namba yake tu ũmũteithie tu ciringi 10 ciringi 100 merĩ tu mũtumia ũcio tu ona 53 arĩhĩre mwana wake tu ekwo operation thibitarĩ nĩ egũkorwo akenete anjĩrie ndirĩ ũndũ ũngĩ Muthoni ngũhoya tu mwana wakwa tu ahone na nĩ ngwenda mwĩmanjini kĩrĩro kĩa mũtumia na mwana e thibitarĩ mũtumia ũcio ararĩra akarĩra ngarigwo ũrĩa ngũmwĩka tondũ ena ruo rwa mwana wake na nĩ arigwo ũrĩa gwĩka na harĩa arĩ so guys please
Angikorwo ni kwenda namba ya mutumia ucio ndi nayo haha no nyenda kunengera umutumire andu aingi muno maiga ngwenda namba ya mutumia ucio angikorwo no wende yo ningu kunengere angikorwo ni kuigua comfortable gwikira line ni yakwa ukundumira na ciothe da forward no ngoka haha ngwire na nguonie mbeca iria da forward ra mutumia ucio I beg you ndakuhoya tu na ndakwenyihiria thiini wa ritwa ria mwathani namba yakwa ni 0722634555 0722634555 iyo niyo namba yakwa angikorwo ni kwenda namba ya mutumia ucio no ngutumire we umuteithie nyandikira tu haha tondu tukiri hamwe ati niko Mombasa Jane wow yeah pastor Charles ajireta ko pastor F F pastor Charles harajire Mombatha pastor siku na hiyo hospitali inaitwa Coast Provincial General Hospital Mombatha huyo mtoto amelazwa huko ni accidentally pata juzi akagongwa akaumia mguu ekitwa operation agekirwo cuma irogamite otairio ya ngari ni ndakoro ndamuonia haha na mwana ucio arabatara ni ekitwa operation ya mbere toguo murona tondu ni agekirito cuma icio no nyina mbia ciake irathira mwana atarikitie guthondekwo riu akungayagira kanjira korona one ngiri 53 mwana ake no arike guthondekwo I nikutumie namba ya mama ama yangu please angikorwo ni namba yakwa ni 0722634555. Ukitaka namba ya mama ni 0713226265. Negoshokera rege. Namba ya mama ni 0713226265. Na Mpesa yako negera grade si wajiko ndiye mwenye hiyo simu Mpesa. Mutaithie idamu hoya. Tumutaithie idhuwe tui hamwei. Tui hamo hithi wote tobandere at least tu ataitheke. Mana nie ndiokaga ha kumuhoya bia. Ndiokaga ukweka maundu maya ni muyo guo. Nie ndiokaga tukathoma kiugo kia Ngai. Tukagaithania uhoro ucio ugathira. No umuthe njitikiria itu ni ndamuhoya na gitio. Na ndukae guthie tu uteithie tu mutumia uyu. Please, please. Nyandikira. Ya pesa. Iyo ni ya Mpesa. Ya huyo mama nimekupatia na yangu ni the same same tu. Yeyote utatuma mimi nitafoadi kila kitu kwa huyo mama. Na doka haa nega mwira ishi nisho besa hile dafu wadira. Mutumio sio hile mwira adume hile. Na nabaya mutumio sio nida wikiria. 0713226265. Ego kuhe grade si wajiko. Please watoma nifawadere ka message haa nida wadaitha. Nifawadere message tu nida wadaitha. Negedha. Deke mwire. Numuwa mutumira na numuwa mutaithia. Oh, Pastor Charles naniambia I'll visit her tomorrow. God willing. Ah, good. Vieha unio kumukora ere ere. Ward number 8, bed 21. Ward number 8, bed 21. Musherere hau, no kue kanyamu gai niyago kuradhi mamuno. Ate woi my sister, tuandikie. Ni mayadika wate ya kego gona getheru. Ikarai tu hau gege liye kwa adika ni Muthoni. Diga ya kemesi nige. Hemo dogi hata kunipinira. Kuna mtu anaeza nipinia hii number please hapa. I beg. Hemo dogi hata kunipinira na beno ya mutumio yoyo 0713. 226265 kindly mtu anipinie tu anisaidie 0713226265 eyo neyo naletwa ni Grades Wanjiko nisaidie Kevin hi Jane hi cousin loving what you always be do oh Janet thank you mama tunasaidia huyu mama anaitwa Grades mtoto wake alipata accident alikuwa kwa motorbike akagongwa akavunjika mguu pande ya left. Amenipigia asubuhi hata sikuwa nimeamuka akiria akaniambia amejaribu mtoto wake amefanya operation ya kwanza na mguu yake ndio hiyo nimekuwa nikionyesha kwa wale wamekuja baadaye please. Nimekuwa nikionyesha picha hiyo mtoto ni huyu amewekwa waya za kwanza zile zinakaanga aerial. Sasa anahitajika kufanya operation nyingine pale kwa hospitali ina cost 53,000. Alikuwa ananiomba 53,000 tunaweza msaidiaje apate hiyo mtoto wake afanye operation. Ni kama wanaka nini woi mutaithie itu nigetha ateithike. Na nindimuhoire kana na uhuthire na beno guko ajira ni okay. Kindly tuma tu 102 150 itamsaidia tu itamsaidia itasaidia huyo mama dako hoya tuma
Kerero kiria njiguire matuini makwa kia mutumio cia kirira ni mwana wake nene miro ni kwaria nake jokire kumuhurira ri ta twaria na tondu ni ajetekeririe ndoka ha namba yake ni nori mutaithia inda muthaitha na tuko mutaithia hamwe na inywe ni ndi waho no nawe tu ukatu mutaithie tutumuiguire tha muthuri wake ni ariga gukua ni gwanjirire riwe na mwana uragoire na accident na nduthi na ndaramenya uri egwika rekei tutumuteithie ni undu wa tha cia ngai Jose kama umetuma kitu daddy, tumia tu huyo mama kitu. Na mimi namba yangu ni 0722634555 in case kama hupati hiyo, ungetaka kutuma hapa. Dile dhena niye gaini ya daidhetie muno, gotoma kila kedo na guonye kehau. No namba ya mutumio shone damu negera 0713226465. Na damu hoya tumwetekire kumutumira kedo tuma ataidhike. Please na watu manyadekira haha. Na nedali kwesti modu anipinire na beno haha ma. Nidi ule ipinago no deladhi igithomaga. Sijuangi vire namba uwe kwa hapa. Mutu wakiendelea. Nidile tigira dika ego viko huti hado mes. Dekore nida umalaive. No netodo wadha siagaitu. Nipinire ina beno 0713226265. Daithia itu kupini na beo hau na gai nieko muradhi. Mawato makedo ziratu no wamo ikiria kedo hama na itu. And nedere hoka gai nieko kuradhi ma. Eko uli adhifitare wetago Coast. Provincial General Hospital. Mwena wamo batha mutaithia itu nida hoya. To mutaithia hamwena inyutodo na nidireru taho. Toko mutaithia idhuwa dhe na gai nieko turadhi ma. Hallelujah.